tabarĩre no nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndagĩkĩra ceki yaku mwathani na wandĩka weciringi anga ĩrĩciaraga matigana kwa igana ndigegũkomba ũnjaũre gĩconoko. Nĩ ndatiga ũndĩ na ihinda iritũ mũno mũciĩ, ndatiga hau ndũkamũtĩ-inĩ karĩ hau ngaigĩrwo irio hau na kadishi ngaigĩrwo hau na ngahuro ũguo ndatigwo hau nĩguo mami ariumĩra kana ũrĩa ũriumĩra cukuru mbere nĩwe ũrĩũka andute hau ndaigĩrwo maĩ hau kĩra ndiathiaga ĩno. Nĩ ndirikanaga he ndĩ mũkaurire mbũrari nene ma na mami ndarĩ hakuhĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ kuhĩ, ngĩona mbura mũrimũ ũrĩa yũkĩte ngĩgwĩka atĩa andũ ethiĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũndeithia na ndirahota gũthiĩ. Nĩ ndagĩetereire ũrĩa kĩrĩ kĩina kĩine mbura ĩgĩũka ĩkiura ĩkiura ma ĩkĩnjurĩra. Nĩ ndagĩrĩire gũkurite koguo gũkirita gũkirita nginya mũrango-inĩ. Ndakinya mũrango-inĩ rĩ, gacũhĩ ke handũ itangĩkinyĩra. Kuma harĩa kwahonera ndoko ũguo ndathoma nginya hau gũtirĩ na thĩna no gathino kanini. Rĩu haha nĩho kwaumĩra karima gagĩtũra kauma mahira gakiuma mahira 93 na 94 tũmahira tũu tũkiuma kuma rĩu 95 ũtarĩ rĩu mĩaka 95 96 97 98 2000 2001 2002 2003 2004 2005 2006 2007 kuma mahira nĩguo ndathiaga rĩrĩ gũtarĩ na customer ngathiĩ ngaikara kamũbomu-inĩ karĩ handũ haigĩtwo video ngaikara hau nja ngathikĩrĩria music tondũ before anjĩtie kuonania video aba kũhũra nyĩmbo ndaikaraga hau thikĩrĩria nyĩmbo tondũ ciangucagĩrĩria. Mwanake ũyũ wananagia video rĩ, ouma nja akangora, ouma nja akangora, nĩguo anjũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩ we wĩkaga? Manjagĩria nguo iria harĩa. Tũgĩkĩmenyana nake akĩnjĩra etagwo Mũigai, na ningĩ mwana etagwo Njenga. Mũigai ũyũ nĩwe Mũigai wa Njoroge rĩu. Ndoka ngĩkora Mũigai. Kuma rĩu rĩ nĩ ndonire BI, tũthiĩ ũkanyinithie tondũ nĩ njugaga ũkĩinawe. Wega. Na to ndiũĩ mũndũ backup na ndiũĩ mũndũ ũngĩnyinithia. Nĩ ũcio wainaga hau video-inĩ rĩ, nĩwe ndoire. Tũgĩcoka rĩ, nĩ twacereirwo studio mũno we nĩkĩo maũndũ marĩa mathiaga maikora andũ ngakũinanga mũhũri wa ngita nĩ acereirwo twacokaga arũngai kĩndũ thaa mũgwanja tũgĩkora bosi rĩ nĩ okire arĩ wa mbari ciao akĩmũbuta agĩthiĩ akĩina rwĩmbo rwake rwa mbere kwarĩ 1998 rwĩmbo rũu rũtiaumire nginya ũmũthĩ rũtiaumire tondũ arĩa marekondire rĩ rwarekondirwo mũndũ wetagwo Pastor Karanja agĩthiĩ akĩrũrekondi marĩkia akĩhe Mũigai ngiri nĩ ndikanaga mũno irĩ inyanya by then ciarĩ nyingĩ ngiri inyanya Mũigai rĩ acio athire nathiĩ kũgũra matiriti nĩ ndathiĩ mũthuri ũcio nĩcemanagia mũno hĩndĩ ĩmwe twacemania ngiri atĩrĩrĩ Ngai arokũririkana na Ngai akũhe ciringi mũreri wa barũthi wa Thayũ TV ndakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya ndagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mwĩroreri witũ mahinda marĩ mothe yũke ngeithi ciakwa harĩa hothe ũrĩ ũrĩ Kenya diaspora thĩ yothe handũ ya rũma tũtikĩre haha na ũmũthĩ twĩna mũini njorua aini arĩa meragwo marĩ gatũ na marĩ gatũ na still no marĩ o gatũ nginya ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa mekire nĩ gũkĩra makirire na kũguo ũmũthĩ tũkorwo na mũini wĩtagwo Peterson Njenga nĩ ũmwe wa aini arĩa maiguĩkire mũno mĩaka-inĩ ya 2008 nĩ tũkũmenya athire kũ na tũmenye tũndũ tũingĩ twĩgiĩ Peterson na ndĩrakwĩrire haha tũgũkorwo tũgĩkũrehera aini acio gatene mũno makĩria nĩgetha tũhote kũguũria nĩkĩ gĩatũmire macererwo nĩ tekinoronjĩ matigirwo kũ nĩ tekinoronjĩ ĩĩ tekinoronjĩ nĩ ĩramabĩba korona ĩroka ĩreheria CD ĩramanina makaumĩrĩra kũ twĩ haha tũkorwo tũgĩcũthĩrĩria maũndũ macio mothe ndĩ mbere ndaya ngũririkania nĩ wega gũsubscribe na gũtigĩrĩra na wa join watuĩka mũmemba wa barũthi wa Thayũ TV watuĩka ta amemba arĩa angĩ rĩu ningĩ tũkĩrĩ o hau barũthi wa Thayũ nĩ anominĩtĩtwo nĩ Golden Honor Awards nĩgetha aikĩrio kura akaraonwo taito ya Best Media Enthusiast ĩrĩa ĩraheanwo kana ĩrĩa ĩrarekereirio nĩgetha tũikĩrio kura koguo ũngĩenda gũikĩria barũthi wa Thayũ nĩgetha aheo ngerenwa ya Golden Honor Awards Best Media Enthusiast ũgũka thimũ-inĩ yaku hihinye star 250 star
*22#. *250*22#. Wathio kundi yako ikire 233502. 233502. Wikire mwigana wa kura iri urenda kuhe. No wikire kura iri nyingi ungihota. Shoke wona wikire kura yako. Wikire igana ni mwagana magana Amerika na magana matano. O proceed wikire pin yaku. Ni wikire yo screen prompt. Ya korea uo wikio negeza kure mwe ode hile shiri giko. Miku kukure iri shio diyo wikira. Shiko kwa shi times 10. Negeza wona weti yo pin. Ligu wikire yodo shoko rolo mwaka. Turashoka turari ikanida nawe. Atiriwe idoshi yaku documents. Title deeds. Documents ya kushia fata certificates. Idota very sensitive. Itara fatara ku expose on way gaine. Shio the throwing de to shige hare. Safe wine. The throw save ni okita kuho diyo horo. Save ni hode tiye maudu. Kogwa ikoni yuku fatara save. Nigenda uye idoshi ya kushia fata. Wege title deed. Wege certificate shia shukuru. Bad certificates. Na idoige shia fata shia moshie. Uwezi hare. Safe wine akwiri ya ina digital lock. Ina password. Na torogu ina shafi maitameli. Na loku eno na save weno dengiraga mai kogwa na kogura dege geria mai ona dege hea lukiri ogweke negeza wane save weno neto deriva kago within Nairobi ofu watara kuhora na abeno 0798-008-008-0798-008-008 anegeza ukoro wakire hero save weno weja wana ilufi neto ogweka gira delivery na cost yetari newe within Nairobi delivery ne free fatani wakowe kodokora ihu kowe kodokora ihu anito ogweke kanya mukanini anegeza tukeno wale hero save weno dekili na Thayo Gardens Konza Katasi of Hekalu Company Limited. Inone mwea project iri ya nene muna makiria. Iradhi ya nabere daishi Kenya. Gutiri project iri nene teno dhino wa Kenya as we speak. Todo project ino ere kilomitemwa kuma The Konza International Techno City. City iri ya nene muna makiria. Gweshiri ya dhino wa Africa. Irakwe Hana Dubai. Irakwe Smart City. Sete ino niwe rako Christ University. University ino niwe orai gwire mudu no wadhome South Africa, mudu no wadhome Rwanda, mudu no wadhome Ekolea, kudugweta kwa Zambia. Na ninyo mwe ukorege dhome roginya online ya lutuo. Theo the dhino wa kana ni lutuo the dhino wa the todo technology ni okete kuhudhia maudu. Kugu no hote udhomo ya South Africa udhome re Christ University ino rako Konza. Ile president arata nya wakuruwa kiru gulie face one yayo wa mwakoyu utanadhirikira idhuwe na idhuwe haa haja ni hotuwa bete kabi hotura kuendelia kilomite mwe kuma hau giti ni Konza gate A dakika idato kuma Mombasa Road dakika idato kuma hau giti ni and of course kilomite mwe kuma Mombasa Road na no dakika igere tu kuma Malili Town dakika 40 kuma JKIA tuledi ya 1.3 million proti ya 50/100 cash ulihana milita tu installment 1.4 million wigiri ya deposit ya giri magana meli turaku helie milita datu turaku wikiri na mwaka mwagi mwolehe kahora uteku wigia uka inbox wikiri ya link wana video shure konze hana dhaishi joke guikilie keduge guetuo maafu negedho shagule 0798-008-008-0798 na wakabe uliene kikiratu mado maikuruke Konza na makaigithia na ajirane ne ino niyo project ito ya gatano na Hekalu Properties Limited. Can you imagine oge hetu kirone ino project na utina hando hake tulaku ireda Konza na kwa dhirea randhirega ya netu waka dhira modu ito weka ike we murata wama na wafata kore idhwe agakuru ni ukwenda gutwikomwa wito thini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV hinya button ya join eri yaligainia na kiugo subscribe no shagule gatagateine ka lifetime membership Faruthi TV partners na Faruthi TV diehards. Faruthi TV wega umaga na mwishi. Kero tukaribishe Peterson Jenga. Ono wako ine ile shiringi ya garu. Iboru wavumire na ajirane na muno makiria. Gushiru wa hitia kishoka na kia kiura. Nekomaka. Lugu ginyo umudhi yonigu wa shamania. Na gushiru kihit. Back in 2008. Na waka tenetulali yoro wa miaka ikumine na kumahedeyo. Peterson Jenga atu ireku. Atu ire kakatia. Ruburu ni wamo teidhirie. Ainia ya kolore ni challenges irekoshi makorete hede no turagalia kuigira thino wa technology ini maruta gafia sharahi makinaga ewe ini no amateithirie
akoro ndo mateithirie ri he kaundu mangitira thutho wa kuina nyimbo cio cia na hit nikio twina ke studio muthenya wa umuthi karibu sana my brother thank you thank good you good to see you ni miaka mingi muno muno makiria turokire kuanaria nawe I think back in 2018 de kuria station ya Kigosho FM na muthenya wa umuthi ndanyi hamu ni gucemania nawe tiraithi kuona ainia ya tene ndio macokire marimaku karibu sana mundu gwitwo Peterson Dora Camereno, ndiye mwiroreri. Thank you. Kwambiriri yao. Ah, thank you muno mwiroreri wa Farundi, Mathayo. Ni jitagwo Peterson Njenga. Ah, na Peterson Njenga aciarirwo kundu gwitagwo Eldoret. Mm. Oh. Sangi jitagwo Kodo Farm. Ehe. Bant Forest. Mm. Kundu kwajarirwo. Mm. Na ni miaka mithi yangu. Eh. Gisoka githoma na mathina maingi muno ha guthoma rugano ni rurito eh tondu guthoma ni kwangire tondu akurwara okay ndarwarire ndi class 1 ndari kamwana ka kindu miaka inana ndi twagithoma turi anene eh producer ajira ugongerera thauti okay thauti yakwa ngumiongerera muno eh tondu ni ngiinaga eh riu ni ndarwarire hindi yo kamwana ka miaka iyo inana nikuthoma ni kwangire muno okay tondu wa kurwara kuu ndwari ndwari no ndi ndwari iriku yoka wina mieri inana meke na sorry ndwari no ri ni irigithagia kila mundu nginya niye nginya aciari mami ni athigagwo niyo tondu ni ndokirire rucini rimwe ngigua ndi na ngai Niwe gai, mwadu wa hii kuhoni, ni agia na gai haa. Exactly, ya. Gia na gai. Dagi na gai hili, nekeja kutura. Noto dutene tuwa ya gaa mwiko. E muhiyo. Mwadu wa atene. Aikyo mwile. Mwadu wa mwiko, aikyo hale, washo kwa kahinya gai hili. Eee. Kwa chuka ni hithiraga. Na hea magimeta wa mahoithia. Mahoithia. Ndwa na wewa ni sanitani. Eee. Ndwa ni tuwa kiri, kwa kira, kwa kudhigitha na mwiko shio muhiyo. Yes. No dhino shio duwa dhiri Gito aro vitali, ka vitali ka hau Bant Forest. Okay. Ngithia de kirosi dano. Ngithia ku shoshi dano ya mbere ya keri ya gatatu. Eh. Ngithia kana ri, muthenya ucio dali ndoke guthia kana ri. Eh. Ngiringe kira shukuru. Na ngiringe ka. Ciana ike jwa ike dwara mushi hari hari uto to athia kilomita ta mugwanja. 7 kilometers u hari hari hu. No ciana cia nganganire na ni uguo uguo. Makidora ginya mushida. Okay. Madora mushi makidiga mushi maisha ukashuka. Eh. Lu dali gikirogo dali gikari. Mami yake makivaru ali. Kulimbia kule kirimagia angorire ndiuriri na ngomete ngigamite. Uri uhano udakorire uhano. Okay. Na urumashu wa mwena uria na mwena uyu ngimutwe. Ndire igwa. Ah, dinosho ne wa mamioka utuko shuke wa ine kiuni adwa rithibitari. Ujokeruka ka dispensary ka ri ka Bant Forest. Eh. Dadi makia dikia mami marwa ko do mild dolet. Dadi dolet. Le mami yake choka mushito ginyagari go dine dina. Tori una dina muno makiria. Okay. Le mami adwa rire muthenya o githibitari. Adwa ra kuria rucini, adwa ra kuria gi admitwo. Kuligana agirwo tondu kiwe riu noi ngondari gikire shukuru gijokira. Ya sho. Geti dadi dirokira. Nayo yogi dirokira. Muthenya wa gatatu ni gudei. Na thina no ngai. Ni ndo thina umite ngai. Jesus is the Lord. Nona. Okay. Muthenya wa yogi wa gatatu ni gudei gure kindu tukuthathita. Batire maragia na wasiwasi. Mami ni arahutia kaigwa ndirio muoyo. Ndura ya. Aikarita ho riri ni wa gitara. Kona raga mudo wa ngai no ariukira. No ariukira. Akaihutia kaigwa ndi sawa. Eh. Ndura thita ini shot ko ri. Nigo ndagurumukire ngikwa ndi kundu guthaka muno. Ndarora kali guthi ku ku tondu gwitu gwa kiri muci akiwona wana ku ni ka story ka. Ndo muci ni wa matuini. Ni ndaro ka ndi kai ku kali ku ikenero. Kubiri ni thibitari. Eh. Nigo da kirire mamire uri. Mamia kihe shuru. Ndika na gahi ro shuru. Eh. Ganyo gwa du na sukari mami ju la muri ati tumane muci sukari urehu. Eh. Ni de sigende yo hau Bant Forest. Haya. Kubiri ni toilet. Dino shino hande nehire. Kuguru ukendia kuiba. Ukiba, ukiba, ukiba. Ushoka witano mituka yenu. Ala. Nani kumaha, haa getina ine, ginyairu. Kumudiri moto inadhina. Amwele uyu gitu inadhina. No kuguru tu.
gwituka kwa yelo kumbi yelo ino ri ndacokire kumenya thutha mari mahira ah nide karita ga dina kau na ndo aguthitwo ne kindu ndi aguthitwo ne kindu onaki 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 ona onore mudo ugani ahingu ndi nginya na karonda kuguru okay ah thutha ucio twikarite thibitari muno eh kahiye ko tutawo ugu twakumeria uguo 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 gikala muno ihinda riaku ikindu meari irathie nana urorete mwaka aniguma miarori yake no uguo no kuhinyirika hinyirika uyu mwana wanjo na te gututiga handu atutigire uguo thibitari ri tito tuinuke na tumamindage hairo thikrotha inuke ri uguo mamine kurorire akiora nawe ya twire tario kundembiria nyitite uguo agithie uguo akithangira mundu kondo gake akaneana na hau mami akiumira uguo nitwathire uguo tugithie haria stage ndore tugehicha matatu cia muci eh tukiura thiki hindi yo ndina umane kuhona ndina umane kuhona ona o ahota gukua kiaga kuira muci akiona ni egukua reke aga kuire mbere twathi muci twagiikire muno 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 na mami ni agiikire muno na ndie na ndi nuno arigithirie ni thina uriku tondu ndiri muguthe ndiri muhinge ndigwite na accident kana atia no kuru kuiba ndathi muci ndatumbiririo muno na kuhakagwo tutawa twa kangi twetaga chapa shoka tungi twetagwo tumuhamsi tutawa tungi wetwethagirwo na mahuithia mau na nidagiri kuheo ndawa cia habo muno muno okay cia rutagwo ni o mundu ndio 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 cia ri nyingi o mundu kana idea in fact wera go wale muri thibitari habo is the solution mundu kana idea tukumuhekina uguo uguo nidikanaga thina ni wa thina na mbiro gitunenehera muno makia ugikinya handu mami yake je uthi kurimia athi kurimia ri ciana my brother na my sister ni mathire cukuru na kenya dikurimia ugo no nginya ngiarimirie ni tha tunegia kuri na baba ni apasi ta miaka itatu kuma hidio thutha ugo ri ni dati odi na hidio itu muno muci dati ga hau dukamutini kari hau ngairwo irio hau na kadish ngairwo hau na gauro ugo dati ku hau nigo mari mami ariumira kana uri uri meshukuru mbere ni uri uka andute hau ndagirwo mai hau kira ndiathiaga ini ni ndikana he ndi mukaurire brari ne ne ma na mami ndari hakuhi uti mundu wikuhi ngiona mbura muri mori ayukite ngigwika ate arethie uti mundu ngiuka kundeithia na ndirata guthie ni ndagetereire ura kiriki akura kuria kiriki na kine mbura yuke kiuri kiura ma ikijurira nidagiriri gukurite koguo gukirita gukirita nginya murangoine ndakinya murangoine rigacuhike handu itangikinyira mbura yothe yanjurinji karita mburari nene nake mami kuri ari akiuma nayo kuri ari nigetha oke oke abia honokie mami aikinya ri nitaithagi nitaithaga na kindu kuma kuri ari uguo mbura yauthie kiure kiure igikia ndirio hau mami angoraga hau uguo nidagiikire uguo na mathina macio na wabire ndingia cokirio thibitari tondu kurora ndari na marwa na ndi thibitari ngingi twarwo ni ari hite kwanja mukiura kai na mbia cia kuriha ona mbia ri iti kwaga ciaga nigetha ni kio itarathondekwo to mami ni tagio ngiri imwe by then kwa ni 1984 mami ni tagio ngiri no he mami ngiri ari milioni urangia mionire ona kungiathire atia na tutie na ndu itumange atuteithirie taru ni twagite ri family ni itu ri gutiari mundu ona umwe tungihokire ona gundarwa ri hinda ruri yothe uti mundu witu ona umwe wokitiga my uncle na cokira kwa huru kathutho ara huru kire ri niwe waumire guku kiabu agiuka nginya kuri Dorit na gukuona mami agiuka kunyona ugu na dangi ukana bia to ndari kindu ugu ni twandi ni kire mami ni athi ni kire ri angi ahotire nigetha rwa not kari to ni rurai muno ni daki karibu na mathina macio ngimina mwaka na kindu ta mĩeri ĩtano ndĩrĩo ngiĩkaga ũguo itendahota nginya gũthiĩ my brother nĩ athire agĩtua mĩtĩ akĩnjakĩra tũmĩtĩ ĩno ya kũharũkia ya gwaka tondũ nginya kũgũra ingĩahotire ngĩenja gũthia gũtembeaga na mĩtĩ ĩyo kidogo kidogo rĩu nĩ ndĩathingirikabaga ũkahora ngĩathia gũtembeaga na mĩtĩ ĩyo
ndingethia gukorwo ti ni ndirahota guthie guo guthie hedi mweri kuria eldo ni gwakuraga makunu metagwo mashiru ndamendete muno ei haya kuria tuonetio ni rubu akumaria toni rubu ni ni rwendete matumanyu mwagwo acha mama tubo duko urari ni kuurire gucoka gwikia kafura ukiana kariwa uria kura gucoka kageriwa na kungiurire ucoke kware niguo makuraga makunukaga niguo biaciririe atiriire kethi ndiguo ndite ndetrimetie na kana ni gukora magikora auguo ti handu araihu no handu hakuhi na muciini uguo ngithie mitire kinyororoka ngigwa ringi riu ndagwa ngiikarira kuguru riu thina ukinene hau ngiikarira kuguru na ndiika ni ndaikarire hau ngigeria gukayuruka kamwana ka my sister wokite gucera mucii na hindi ona mathiite kurimia na mami kamwana kau kaigure ndakayuruka agiuka gaikora kuria ndirarira kari kamwana kanini riu riu ni kariga wegutaike kundeithia atia na gatingihota nginya kunjoya twaikarire nako hau gakirira gakiigania ngirira nginoga ikarwo hau niguo ndacokire mohetuki uguo agiuka thutha ta mathaa ta matatu uguo ngimune haraihu ngimukayurukira akinguo agiuka akinjoya akinjukiria akinyitirira nginya ngita akindwara nyumba mami ni okire hwaini aikwa no kuria ndirarira ni ruo tondu riria ndakuire ri ndaikarire kuguru thina uria ukwo riu ni munene muno mami akirigwo uria gwika andu ari thibitari itagwo Elder Maravin itagwo Mercy Hospital o Ravin ndathira vini ni ndakomirio ngiikara muno kuu ningi nginina omiri yaku irathii tathatu makiona aca ngitumu twari Naikuru hau niho riu ndatwarairwo Naikuru Naikuru ngikoma ningi mwaka utekuhona itekuhona na nä mekumenya thina Naikuru kuo mageragiririe mambire magitheca cindano cia cindano ici ndathecwo nä ciahoreririe ruo runene magicoka makinjoha plaster ya half kuguru ekirwo half kuguru nä ndä yakuona half plaster nä ekirwo half ä thiäte å guo nginya harä a no rä o rä u nä rathiä mä aka itatå itarä ndathiä nä wanyita itarä ndathiä na magå rå maka å guo thibitarä å ndathiä na ikuru ndathondekwo rä ndathondekwo rä ndaheirwo rå tha ngäinå ka no nä thutha rä u kä ndå mwaka kå u rä u na ikuru ndainå ka rä ndä na plaster rä kumbä ndagitarä nä mamenyire thiru icio nä no ndarwara mwĩrĩ nä å rakũra tondå kä rä a kana kanini no kå gå rwo å kå gä ire na thä na rä gå kå rwarire rä gå tirakå ra nä wanyita å guo ndagitarä magä kä ra plaster tondå final rä a mathiä kä rä plaster rä u yo kaba kå gå rå guothe na ndiarä munä ku å ndå å cio no å ndithagia nginya å må thä plaster ndekä rä two yake å thå no makä ndeithirie niä plaster ä no yathondekwo rä na haha thä gä kä rwo karåbaå å guo niä ndä na plaster ä no nangä thi rä niä ndiramenya kwä na thä na å kå coka umä re ngä thiä ngä ikara na plaster ä yo ngä thiä kå rutwo ndathi kå rutwo rä ndauma kenyatandä nä karä a marutagä ra rä gå kinya thä rä nä ho ndari araicä ire atä kå gå rå gå kå gå tiganaine na gå kå kå gå rå gå kå nä gå kå hä gwä gå kå tondå rä u ndathiä gå kinya rä ngaigua ndirahutia thi mamä akanjä ra nä kä to tå gä rä nake hau nä kä utarakinyithia kå gå rå thä ndathiä gå kinyithia thä no nginya ndä nginyithia nginya wä iname ä iname hau tiguo mamire gå kä menyera mwana nä agä ire wathe na ndimenye tondå ndä na plaster å tirä wamenye nginya niä ndiamenye nginya mami ndamenyire rä u rä nä plaster yagiria gå kå re aca plaster rä ndä ndiohetwo gå kabwo ihinda inene ndakabirwo ndaheo ngä thiä kå heo rå thanyinå keri nä guo ndekirwo plaster ikabitwo kå gå rå guothe no hä ndä ä yo ndekarä two thibitarä rä ndekiragwo nuthu kå gå rå gwakorwo kå igå nyani nä ta kä ndå ndaigä rä rä å guo gä kä gä rä kå gå rå to rä a må ndå angä kä ra kä ratå kä raihu gä tungu ä no ä rekä rwo kuma haha nona kuma haha ä gathiä nginya thä igä rä nä ta kä ndå kä arå å guo ndoka ndaigä rä ra kå gå rå igå rå nganyita tå kå gå rå gwakomera atä a
na tobia thiaga kundu ndihota kumanginyo riri ucio athitari uo ndingia menyire kurwa kwa ni kwagire na wathe o ndagire kwagire na wathe ndu ndarutwo plaster ndakinyathi na mena kwi plaster ciikiragwo ndungu igakorwo na thi no ndungu koguo ni ira balance ndaithari ni amena ira balance maguru koguo rio karuta plaster niguo karia rice plaster ni ratuma gora ngethi wega nikuguru na kwanyia rigwa ya uria mamenye ni mamenye kuguru gukwi o ndagitari uguo uria mekire mekire karufau Mekida duwa mito karufau niko kara kinyadi. Nwanyita. Udagu tuwa prastari. Karufau kati kehera. Nida wako kuruta kwerera ini. Ngati ukurali ya tia. Netuwa bidire tuge na hidi hiritu muna wete kira. Todo. Giru tuwa shukuru diya ina wadhe. Nego. Dala kuluwara. Dali kia. Rudera daho lera. Dekura diya ina wadhe. Dia gite na accident. Dia wete. Dia wudito. Diri ya tia. Ah nitwa kire na hide ritu muno gwitikira uhoro cio ati ni maritagia na wathe cio na ni mani gukwathie na ngicoka cukuru ndimu ndacoka cukuru ndakorire le twathomana o wanu to ndarwarie ndi wanu ndamakorire me thiri gwituka ndingitwana nao ni gucokio gucokio tu to ndarwarite kwi muri wa 10 no muini turorete kuhinga cukuru urathire tu I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bururi wa Kenya riu ni ucenjetie mwikire wa maundu na ona ukiigithia menya ni hora igithia ni undu wa rucio nayo Konza International Techno City nirio itura kirorerwa riria a Kenya mobereire nario itura ria Thayo Gardens Konza Lirio haha murombo ino wa Konza City, dagika idhatu kuma main gate ya Konza City, ni dagika ikumi kuma Machakos Junction, dagika mirongo na kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomite mbo kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash, ulihe na milita to. Installment ni 1.4 million, ulihe deposit ya shirigi gini magana meli, isho igi ulihe kwa hida le mwaka mugima. Protishi, ire na title deeds. Uhoro makiria, aliana farudhi kugerera 0798-008-008 kana Alfred kugerera 0706-002338 Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Nitado mire na madina muno kuma hau todu. No iwa shukuru e kilomita mwaja. Kuma hali ya mwishi uli na shukuru. Ugo diye nevira. Ugo diye nevira. Nidadi ya na madina ogo ogo ogo. Gidoma kumali wa utu. Gekinya kilas. Kidu kilas 5. Kilas 6 au. 5 ini au. My sister ikona ke. Nia diri kota kuyana. Nakamutulire keyega. Akira mamireke tuteje gaguku tumutware kuria ikaraga moro tumuthomithirie ku cukuru yangu twathi ku uri gukimira tribal clashes ire cha umirire 2728 eh oh she night 1991 yes ah okay bare we kiuka gukigia na gikiundu gukia mba ko hede uri uri unini ne waku ba ni kiri unini ah okay eh ukige na bara icio horo shukuru gikinya hau na ndirikia shukuru na gikinya hau ndi athomire hangi lewe ini ri we ni racho ke uka kuina thutha ku na njira nguhe muturire ucio wa stopeiro hau the tribal clashes wa stopeiro hau maguthoma wa kinyire hau na hidi 1992 kwage na bara yo 1993 nidagire na karonda ha ho wiru ini mwena wa dini ya na dini akigena karonda kanini habira kibaki ajoka akitulika karonda kanini muno karima kanini no kaumaga mahira o mudenya nakagegire kuma mahira ndaigwa ruo muno kuguru guko ndu ndari ke shukuru ndo kamutulira wa kawaida wa mushi hau ho ninge karonda karega no kumare kwa honera doko gudago maginya hau gutina thina okay no gathino ukaninzi rugu hani ukomira kalima gakitura kama mahira gakima mahira na ite thiri na ite fo na ite fai gakihona mwego kemwe no wairu na mwena ana thini eh na ite fai gakihona
ona itefayori hagi chomo akibani kimweno yo ana tuda mweno yulu mweno yugi wa uokoine ku mweno haali hagi takiba hagi soka hagiturika kalima kani kanini muno kanini no kalauma mahira ugo kalauma tu mahira tumaira tu tukiuma kumari 95 utariru miaka 95 96 97 98 2000 2001 2002 2003 okoy mama hida 2005 2006 2007 kuma mahira ona hidiru doka to dinai shiringi 2007 2002 kali shori Hidio gina lubora shiringi ya dinai lutaha na ru what do you mean no digerire mudu ona uton dagereti uri thigia hotire garemu nitwagereti na njira ciothe na mami ni na mami koi mama hira mekeo yothe mekeo yothe ko mama hira na gutiri dagitari ra menye thino no aki dadi ko dagitari marageru maragayo dawaishi magayo dawaishi ah ni dagul ditu dawaja mehere ga migi muno na kalima kau ka ngiagire ku mama hira ona tugu tikarite na ri haha ni kafa gya ko he ni dadi ko dadi kioro ka hita gadi gagatulikia na diagaga tishu muko Nihitha daka hihi nyaka kuma mahila maria. Since 95 to 2000. Omenye lukaji 93. Ngoo shift kasi kuma mweno kakidi mweno yuki. Kuma 93. Ginya 2008. Daina shirigi yaga. Ligo doni ya bia. Daona bia gili kuma difitari. Tako centimeters. Ihale ya gili gili naivashi. Naikuru. Ashe ni omaji kile operation. Haya ni tereketuke riu hahari wa hota ku realize na hali awonera besha ndeuri horo wa kuona besha tondu muthuriri uyu he operations utangikwo na he maundu tangikwo tari bia ono kiendaga atie by the way wa shaiti uguo the thoti ari besha otherwise if you had money ni ungekitwo operation riu wa menya atie ni ukuina todo we new jeta gwa gutethia hu ndunge ku operation eh du gano ro akoro arari ndathi ndu andu gite unoro raihu koinana ku hedino hedino kwage tribe crashes ile ndathi poma na kuria band tuoka kodo itago gorika na kula nyadaro tuko uri twake ajiria maisha ma ukirimaga kurimia uo hedimwe nidetirwo ni kande mwe kinjira hina bila bya hayo ka aya tuoka twakora ngori kali he andu twagire ndugu my friends ugu anake agithie moro agithi kundu moro agithi moro akinjira ena kuga kinyandikira marwa ndugu tiari thimu kiandika marwa kiandikira sister yake akimwira ona nje ngari mwire oke na uku moro he andu angiruta wira wa mukawa ni ndathi ndakuretwa wa mukawa wa gukama Na gutu tiari gukama gutiari ngobe ni gutu tiari beruta na ihenya ge doli kanjo ukama ge dawire hi kenya ukama ngo ni ge ukama no ta ge no no gutu le ino diko ijire manyire no ese ino ku gucero nyodo ndi ni da itagiri ya litare ya ya keri isoga ge kini nda atiku ge kamani ku dadi ge kuiguaga no dege sagine obenye dakinawa kwaya ndu bi kuge kamani kudaji kuiwa tadi na kiundu gya kuina kaiwa turwimbo kindu ni guheze ndungu eiguru muno unda kinagiririo ni dakinagiyo ni wini wa heze ndungu kamuthikiriria ku dadi gitwo ira kwari kare ndio kari ga gatia huthagira mahiga kana thitima kari na kamwa guthiruki ugu ukanyitetio tindio githiruki ugu niyo majira ya niyo ihiga guthiruki ugu kare ndio kau kana kamwa hando ga kuthiruki ugu uwe kila kaseti ugathirukia athi akinaga ndu ndikunda thia kurithia ngirithia ndai wa turimbo tu twa heze ndungu ngathikiria ngenja kuguciririo ni wini muno nigu ndatu ngire rumba rwa mbere ndiku kugu ndoi ni ukaina miyo nini ne waku just 2007 ne okiru kyu kiambiriria guka ndi akwe horo wa 1993 back then ohare le murwaru ndi wa juria uria ndokire kuina okay hidi no riu ndarwara ri ndi nda kugo ugiroka ko hitiru tiru ru mbara mbere ru rwa hitu 28 ah ndi nite ingi okay ndi ndi juma hatu ndi ndu hauno andu makumenyeire no kumbe he ingi wakunikite ini ndakinite ndatuka ni mbara mbere 1993
di cura che tu la ukama. Doka musi la huruka go 94, 95, in Nairobi, 90, io cago dietro che gira 96. Io cago di cuore, non modo, e di aguo. Lady aguo, lady aguo. Dimitri aguo in me. Negoda di aga, lady gutana casto magali, caracamo formo in a carri hard, hai tuo video. E karahuja dikire ya music todo before ajiti ya kuonania video ba kora nyimbo onde karaga hau dikire ya nyimbo ton sia guchagirira okay na ni dugite nyimbo nda dugite nyimbo ideo manake wa wa na la ge video le au maja ka ngoro au maja ka ngoro ngwa juri etiri ni kive bika mane ya go ili hari to ikemeana na ke akijire tabo muigai na ni gibona cita go jega muigai uni we muigai wa jero geri Alla? Ito me ne ire hau. Abotike ati bene kiyaka. Na na ala utika kun ta ga. Okay, de botike ne kiyaka. Moiga yo na ya video. Hau. Abotike. O ngataru. Video jido dia ga kuiro lera. Isi ori moi gramu kali hau wali. Gai gai. Kheri yo kuna ku. Ni rugai. Rugai. O ngataru gai. To da magisha gido kwa my sister, ndu kwa my sister ngo dadi kiwo ira kwedi ratu. Eh. Mudu cho ke futa dwa mweri umwe. Beje ndo ni giri ire. Gidi ge kula jacket ge kobana ndadi ro giura giri ya dio ge kobani nako. Eh. Ge kula jacket. Eh. Imwe la kula igana. Ge kula jacket ke de comedy ya de fea. Ndio to anyita ga chumo guo. Ukali shiringi shiringi 10. Ndi to kata uni. Okay. Ogo ali ni dadire kwadia gwishi riu ndia ndoro uririe ndoro ndi cheji hani cia ndituhire ri na nona ndikire na wathe wakwa ngire ri au hau ndenda giri aturi au hau hakwe ngiga gibanda riu riri riu ari akani ita utaina customer ri ndathia ni gudathia ngika kam form ni ka utodo nake ona na nyofu opposite aha ndiri opposite heta gona from supermarket ari rugai riu ngo tokimenya ni muigai hau aha au maja ka ngora jikarite hau tukimenyana ya ndugu Gamma ni gena yene nyimbo ci hura muno. Ni wajirire riu ri. Ona ni nyendete kuina ona ni. Gamma ni ni ndugite ginya nyimbo. We datu ngite. Gamma ni ndugite ginya nyimbo ni. Ni gutwathire kuina. Ni gutafangire ni kuina ngira my sister. Uyu ri wathiete guthomithia moro. Gamma ni ndira kuina ina ndaigwa ndu cio ithini wakwa. Na ni ndugite nyimbo. No ndi na besha. Hidi ni jokani uguo ndi na kitu tangirinya. Kidira kuna ni besiga na kimwe ndende kana ngiri ikomira yiri okay no na aki he giri 15 tuna ile kwa record kwa album eh ni album ya nyimbo ikomira yiri eh aki jita ndio moro aki he besa ngiuka ngire ngidoka ngikora muigai mare uri ni ndoni ya bi to ndio kanyi ni ndio ni juo okay nawe wega na to ndio i mood backup na ndio mood ogoginyirie ni ushe no ushe wa ina how video ni ni we do ile kadeta okinya ju wow asa mwana kio giwari o hawenda ya atahaga mai na migote okay na ni na wega muno ari muhonoki oh ndu ngimuna ntuthi to ndire to kimta ruboro wa lweta go kinya thi kahora 1997 kuko ako inibia tarutete ciake ndarutete ri Eh on datu gitarwibo no ni na na menyire tene ukuinithia ni kuinainaga tondu ekira rubaru wa hese kuria thini ri tuikarita ujari ni aruinaga ngaiwa ni araina wega muno akabak akana tariko bakira bakiru rubaru araina kuria ni utoka kina nake tugatwarana wega muno tukina hauja ni utwira ni ona studio ri dwara tukaini tugithi studio ta gofiriko ni na rubaru ta gokinya thikahora na daina twarikanire ati tukuroka tene nigetha tucoke ahingure wira tuisho kali ndo twacheleiro studio muno we ni maundu mare mathia mai korando ganga kuinanga muhuri wa gitania chereiro twacokaga rungai kindu tha mugwanja tuikora bosi ri ni okire ari wa wambari ciao akimufuta atiri akimufuta we amufuta ndo ndamuri atiri ari to no aputo wira na ni ndo iwa ina no atonga ona ke no guoi to ithu ni twatonga ri no ngimwira ri uri to ni tugutonga muno ri ura tugwika to no aputo wira na ndatu mo aputo wira ngugwikira CD ni ha a cassette guteri CD ngugwikira bisha yaku ha cassette na yako haha na my brother ha mekira marigana no brother ni akwa dana ina
Niendo dukumo gusia gisagi. Ukumo deka bro muigai kana. Tiko yu hendo tiko tuwa. Ini mai cara bro. Ini wali tadi awal. Tadi ka brava. Bro, muigai jeloge. Itu on deta muigai jeloge. Eh. Itu kan John muigai. Bro John Muigai. John Muigai. Ani brother Peterson Jenga. Eh. Na brother yako Shege. Eh. Nitwa kigeririe kwendia rwimbo. Eh. Na murutwo Muigai. Mm. Murata wari wa Muigai aitwe kare ndi ukarikani. Eh. Yekira ukazeti. Mhm. Twathiro kanga uguo ritu. Kinan nitwa international nini muno. Eh. Ntraga kindu bio. Eh. Ugo Muigai. Abo ekire. Eh. Agithie kawa ngware. Eh. Agiuka rugai umite kawa ngware. Mhm. Ai soka kawa gware ni akidiga okay gipambana mm na ni ri ri ndari mu ni kuru ya kase ti guku ri mm hidi mu ngisi ri athi na ikuru mm ndi gicagi ngithi gicagi gicukira stage na ikuru ikora ndo maraina hau mm adu maraina ri ni ndimona ndimoi ni ndakire mugeni music eh ngiona ndo ndimoi ngiona ina mugita wa imani mm na muitu itagwa ani ngucere muya ni uri ni ta ikinya wa ikinya oh an etagwa an ucere wa tene eh ai no at da makori makina house stage na wa imani ucio eh an muturi eh ani muturi ani na mudu itagwa imani na muthuri we ho witagwa Ruben kamaku ni kamaku ni ndi ndori muita ni dimi akora mudu ucio ni komujaliria hi dimi na ikinya ria kere orida eh Nika wa hivyo na tukikira gira gira. Iii. Ushu ni hori lefi. Ayu ni teru ubo. Ayu ni teru ubo lwe hori. Lwa chokilu kino. Yanyana lugoru. Lwa chokilu kino no amoyo. Hmm. Kana no amoyo duga ka. Bafa ni ukenaga. Idi ukubo. Shone alia wii. Oh. Oh. Nuburu wa imetu. Na. Hidi yo. Nakudia kwe horu wa hidi yo. Hmm. Kama kunwe waru imite. Okay. Kwa wali kaseti ni yake. Hmm. Ah, no no moi kana muigai ri. Ndo thiaga atia. Tho hege fugo. Ina gakinya thi kahora. Kahora kahora. Tu gakinya na hinya, tukinya gwithe witu. Okay. Ni muigai to ina nake. Eh. Ndaina rubo rwa gatandatu ri. Ndakinya rubo rwa gatandatu ni ngiura memero. Ngira muigai oerera na itongori ici ingi. Eh. Itongori thatatu na ni thatatu. Okay. Dure goda kula mugeni achokia githie na ndathi na ikururi ngikora cio ri ngimahoya kanya ngimira mutie kanya ai nyine ru mbaro akwa ah ni muturi riu eh ni ndi nyitete microphone handu hangi eh ndio mahire ri ambere ndani ta ndo ya microphone ndali ndio muno ndali andu magikenio nini ngihura ruimbo tukaseti ndali na tukaseti twe ndi ndakwete ndathi gicengo surprise andu gicengire eh twathirira hau aha twathirira hau gitini cio riu makijirondo kuinuka mmm okay okay tukaka kuni handu eh andu maina production kuna ikuru undu ngiru ngutira tukaseti tungi mmm riu ri ni ngimoria ngukomako mmm makijalo kamake mere nguthigicagi ni ndia komete guest ringi eh ngu maji tuku ni andu ukoma mm. kwa mudu ni kumate ndemu ni ndiye tete kuni kwa mudu eh imani ni kwa mudu ndiguthi mm. eh tuku ni andu ukoma bika eh Uda kio ni twathi ngiro ngira guku kuri ha 150 eh ikio na kwina nginya tulafu na kingi ndu ditare kola to ndu redeti CD we na tuido de na tuido ha ni ha 150 makinyo ni kamuka wa ngiri nguria eh yeta go 3 ways dikari ya noke hala na ikuru ke vi ngiri ya ngima ha usi ni makinyo ni ragutira CD at mini cassette ndu ngiajiriria guthiana ona makija ndu guthi cent thiena So your music journey kana ta ya jiriri ya mayo lu ya jiriri we ya horo boost eh hau mm mugeni ko ntwara no ni na ndika na ndo aria mm to ikaranga ngio na te mugeni ndendagia kaseti brother yakwa ndendagia kaseti mm hidio kaseti ira ta diriri ya kaseti ri tukale nya mututa shooting eh ugo ni kafisha kale gito aria ndikachokale kahuro ka bisha kamera le andikito tondu ugo twarutaga no na kamera irutaga no na bisha itwarutagirwo photoshop mini photo isi twarutagirwo ugo uko na cira umacira tathi ni bisha ore ko ihana photo ya photo studio la ya studio I mean photo studio no ikiria iratathi ugo leonaga ri ugo twarutagirwo maratathi Tutu nana ya ali makijano na makijati uza kutiruwa uto ila tani mutauta anasingi kumi. Makijati ushafidi ila tathiri igima. Aha. Ila tathiri. Ushokyo totini. Uprinteruwa.
gero printerwo gero anganihidion tagiri na kidu riu ni dad ko designero iratathire ure datu mire athi damune karata thikari athi arute na ngimune bicari athiri akindehere iratathire akwa ndikiru jikari chogo ndika akeheria muigai na sagai akeheria sagai bitu na muigai yo na sagai ayari ona wa ko muigai ni na nyimbo ithathatu daratinda ni anacio we aria mbime hawoini daratinda ni noto ikaraka ari ai nini majirie kuigwa mudu to kuriti ruboruru ena mugabo mwega ai nira mari kuo andu ta pastor karaja pastor karaja ke jita ke mara ke winite ruboruru ni ari nda muno to ngimuna ati tumure kodere edu muno ari kodagiro music okay nego da ke mu connectire au kata au ni edu muto okay to shamania town to ndo to shamania ke mu ke bahati utikiri utiri thimu nego da muri hena andu maida ukure kodere nyimbo mugiya ke je ni we at akijira ni ajitio tugena nyimbo cigana na ningi mwana dina cio kuongerera ngimwongera nyimbo agithia kina rubo rokero wa mbere kwari 1998 rubo ruru ti umire ginya umuthi uthimire uti umire tondu are ma recordire ri rwa recordire mu dweto pastor karaja agithia kiru record mari kya kyo he mu yaigiri ni dikana mu na ire nyanya by then cyari nyingi ngiri nyanya mu yaigiri Asio nali. Adire express. Express. Adire dali kokora matrix. Nemira. Eya dile kokora adire dali kokora matrix. Ni na ya kwa kwani. Akora vero. Ayi. Oi gai. Leuri. Ei. Ni na ninge thina mbere na gukikoro ru ndi na kuria. Ei. Muigai niguo andu majirie acio aina ri ni adire ukasi ba center kaingi okay ndio si ba center ya rijeru eh adu maroka ku muno muigai niguo na ni riru na ainie angi akigia men connection ya kigia na mundu eta we daracha mundu gwitoria ria gucha na muigai eh da mumi akiandikwo ni ria aicoka githi uo wa imani ya shokia kina rubo ruo ho rwali rwa bom ne kwa huli wo bom ma kaini usio ile ya huli kule town ni 1998 wa imani ya kina rubo ruo itago mutino wa bom luki piki muno na jirane ne muno wa imani ya kigia bia riu le twa dia nake riu ni to tiga riu ni acoka na igobi na rubo ruo tukiura no guo ni wa shokire field ni guo ile riu amu ya ya kimandika me dancers me die ginya nyibo riu me dagia nyibo sia a me dansa selu finali ni kwa shokira kina lu ni ri lu sta lu ga to rokora ji ha u ri ne dai kali na ikuru lu da di na ikuru ni bi umire ringi okay ni go da chokira giru taru boru ta go di ni nyina manu ti ekire we go na ruo dai kara ni go da chokira giru tu garu boru ta go mushori ni gai go shora gira mudu girafu ya never lu boru u ri lu kira ha kwendia eh ko di na ma di na ma kwa di na stra ku gu niko ndacokire ngina rwimbo rwa ciringi yanga rwirumwe rwi single track sure hindi uti na gosingo no rwi ni ndaina rwirumwe ngigwa ni ruka wega muno kasi tita ndaini te ya volume 3 ri cori ni ngai ri ngimicokia riko ni boy cio ngieheria rumwe ikira ciringi kasi tiyo ikiru ni gwe arurumire nona na rigu iko nugo ka CD CD ni chakuretwo cioka cio chokire tu tu no ni ndiena shuguri tondu we ni ni donete daina rwa mbere uti na thi daina rwa kero uti na thi riu ni eti atida na gita no ri daini ni shiringi yanga ngithondeka ira daini tenda mi ni tu fine na tu no tu four ire mo shuri ni ngai ni gudaruo ire daina shiringi yanga 2007 2006 no daini ni single gikana ruo tu ndiruthikagiriria uguo ndiruthikagiriria nyumba thengira 2007 daru ithurano daru ina 26 27 twengira ithurano niguo rwa pikire rwa pikire hindi ya ithurano tongu likanda he yago wira kuri a royal media igithi oh ni ndathire migithi muno na ngira na tubeca ngai akiandika cikio ndakimwiraga nyandikire na hindi yo kironda no kirauma mahira no kirauma na ndiri mundu njiraga onau onau ona mami ndu ndiatigire na kidu mwiraga tondu ona na ki mami ngai akimuhinga meciria ma kuririkana ati ndai murwa ruo ruo tugithira ndanjuragia tondu anjuragia akagia na stress riu mami ni ndia mwiraga uria kurathi ngikara uguo ngikara uguo inoro mambia gukuhe migithi 27 27 ni kudahirwo migithi ya inoro tukigira 28
na wira wa ma uwo mudu rurimi rwa mudu ruhinya ndirie ngai anyandikire ceki na ndika aicidi tarigire baru into details todo ado gimatire mahota kunyita ro baru wa gihoro wa ciringi ya nganiki iyo na nikore mwa ciringi yaka ndirie yahota gukura ni kaniri iti yaka ni yanga ruboru ciringi ya ngari ga nganiki ndu yothe giciaraga kwa muhiano nyamu kuri kuri muruthi wanga kuri taru taru tango beri ino ya gusiara ri igwito yanga nona na kuri jamba in short ni kuri jamba na ni kuri yanga yes riu ni ndaragi horo wa yanga ri ni ciringi igigira muko na ciare ciare okay nona yeigira igaciara eh tondu taru nayo gitwa kuri ra to for example ngeja kuri ra ngoberi nduge bakugura ndume yes asa ukigura ndume niki ndugure yanga tondu yanga no utware kwa kwa mundu no ite yai winino guciara ni raithi no ndume ndu ndugi no weciriri ugu atia ndijiri uru aciri gianga hindi mwe ndacamania muthuri umwe na ni ahurukire ni mwathani thutho uyu ndamwita Mombasa njira tiri no majega ni wele ni ya kio na mihikarire yakwa ndari muceke ndi muthuri o ndirathua muthuri cio ni anjikuagira tha muno ani hari atari bia na hari atari hoti ni anjikuagira tha tondu ndagere yo tungumania na muna miethere kasi tita cio tatura na bagi ngongo ni tite redio kathi koithi ngeinagira nduga thitari ngathi ndore tigathi nyiri na redio nyitete atia uguo tutulito aya waimani ile yadire kule kutarwe bora mutino wa bomuri tuora no ri ni doire radio ya je uthiru kanayo ni dathiruke muthuri cio cia managia muno hindi mutu acha munya ndiri atiri ngai arokuririkana na ngai akuhe ciringi yanga muthuri cio njira kiugo kiu ri ni ndaikara thi ndeciririe anjira rwa ciringi yanga na ndakiririe hau no na ntondu kirio mugi na ndikiri muna ndi mugikuyu na ndi mugikuyu thiini wakwa ri ni rwimbo ni rwa taukiru meciria makwa rwo kira rwi rwimbo hari we ngi ukangiciria gi ciringi yanga ri ciringi ciaraga kai ngai utangi ciringi muthuri cio njira ko tangi mihe tu iyo iri ciaraga ndiye guthini kou uthini kite ihinda iraya ndiye kuhoya uguo hoete andu ndiye guthinika njiguira tha uhe ceki unyandikire ceki na uhe ciringi yanga na niä ndiarutä wira handå ngandikirwo ceki å guo ceki ona ceki no ndaina rå bora ciringi yanga rwarä ka ndarå rä kia 27 iyo rauma sk macaria nä arwendire må no na augire atä thä iniä wa nyä mbo iria cianainwo nä aini arä a manaina rå bora ciringi yanga nä rå rwa mahutirie ngoro yake tondå nake nä aheirie rå gano akinjä rå rä a ngerete na thina athiäte gå thoma nginya agathoma må rä mo na athiäte atuä kanä tie abirika ä no na mbathi angä te mbeca ndege nä aheire rå gano akinjä rä we nä wahutirie ngoro yakwa na rå mbo rå rwa ciringi yanga atä ngai akå he mbia na akå he cianga irä irä ciaraga igana kwa igana akä he akä njä rä no nä a njamba tondå gä kä heo cianga å tarä njamba akä he 50 kä njä rä no nä agå thiä å ciarairie ici cianga 50 ciringi kana 50,000 akä he nä å ndå wa rå mbo rå nä akä njä rä mbo rå rå nä rå ndathima nä rå nä rå ngenagia ke 50 ä no ä thiä gaciarithie iria na kuma hau ngä heo wä ra wa mä githi na twathiä mä githi ä rä a twathiaga niä ndiä tagwo nä mc nä we wanjä taga mc ä taya angä othe makoinaga niä arå gama akauga na ndä na ciringi yanga rekei ndä mwä te aine we rä mwä te amå inere na må the enda kä ndå nä enda rä rä mwä ndarä rwimbo rå ngä iguaga ndä mwä inere ciringi yanga vas nä ngakä neo microfo ngaina akahå ra rå hiå guo akä inaga akenete ngandä kä rwo ceki ngiuma hau ngandä kä rwo ceki ya 50,000 na niä ndionä te ceki mbä re ä yo niä ndatwarire ceki royal media no bengi ya famä rä tondå ndahingå rä ya bengi ya famä rä ndiä na akaunti ndahingå rä nä å ndå wa ceki ni ngä hingå ra ngä twara ceki ya mbere o ä rä a wainäire ngä citwara kuo ndatwarire ceki ngä twara ngä twara nginya må ndå å rä a wa bengi to nä amenyerä te kå nyona to ndathia o harä we ndathia wä må ndå å mwe nä ndamå makite na akamaka baina rä a njå rie te korutaga wä ra royal media nä mwä raca nä kå ina nyina akä njä rä a inagå rä kå ciringi yanga
haya hido riguru akida nime binite rui akinyandikira namba yake athimu kare kare thina athengire kinyandikira namba yake uhuria hwaile haya ngimuhurira ehe eta Solomon ngana eta Solomon Kariuki akihuri nwe thaici niwe MCA wa kuria Elder Maravini akatura getagwo maji mazuri haya no, ti maji mazuri etagwo igure haria ukiaba togutorathi na Eldoret niwe MCA hau thaici waini hili tukiona naki dile ukiaba gutia ni ati ungira gutethie na guwa bengi mwana ni dile gari ingira magori le gari hai karo ngia ndwa gai aki connect na mundu wiho waya na garuni na process ikiajiriria within 1 week da na gari na nuna ne akenio ne tushaki tutu urale he ku ni mona no muteithania na bengi no tuteithania alafu ni arakenio ni nie ni kuina shilingi aka tondu wini ugi kuitikira ni uheo kibari ga kwendwa tu ni andu o ma kwendwa ugo tu nikio na tugika mandu magika marauching andu magoko ugo na magoka na makayura ku tondu magi kiundu gikira go andu ni ngai ya utu mama kwenda ndu ni nitagi thiri uguo ndu ucio ni ndakini ndu barungi o hidi ru dina shiringi ya ngari ni gundu ni ruto dina bia ri ni kana mugithi wa muico ndaumite kundu itagwo Murang'a ihura stadium di quelli duri uomo nel coro ma non lo macchiria ma non si chiederia righe ne guardare io c'ho ne chiede ti è tutto difficile tu gano nali ne dico che di e a hinya che si dico ciò con i curi quella da commette quella ma con le che ma è di forti ciò con i curi ne go maggi e io ne fai lo si attende tutte che si ona ma che in genere tu oggi processi di horo bisa ne guardare io si curi difficile tu sentimeris da chama ni mutumio wa makija tugathi medical ti uthitari di centimeter yari jero kuni kudathire ndi matoria bishite da huri to medical ndi go specialist magisilo ra makija kuguru ko gwako kuna bacteria ehe ihi divini riritwo ni bacteria ndi ihi diriritwo yi ndikara kanyamu rugo utariria kabaya kabaya ati ni kisi na gikio kana gwe uone kaunika makijira hali na maudu meri ina tukuru huku tukulege kana tuike operation kani afatara dactari special kimena mwita yuzi special I would like to call upon domestic both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Fururi wa Kenya, riu ni ucenjetie mwikire wa maundu. Na ono kigithia, menya ni hora igithia ni undu wa rucio. Nayo Konza International Techno City, nirio itura kirorerwa riria a Kenya mobereire. Nario itura ria Thayo Gardens Konza. Ririo haha muromboine wa Konza City, dagika idhatu kuma main gate ya Konza City, ni dagika ikumi kuma Machakos Junction, dagika mirongwe na kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomite mwa kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash, ulihe na mieli tatu. Installment ni 1.4 million, ulihe deposit ya shiringi ngiri magana meri, isho igi ulihe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Protishi, ire na title deeds. Ũhoro makĩria, aria na barũthi kũgerera 0798-008-008 kana Alfred kũgerera 0706-002338. Hekalu Properties Limited. Farm Foundation. Dena ido. Nitu ya. Magongo na nginya dina ngari. Ndio nginya dina. Na dina yanga ni kwa. Ekai kuguru operation. Na ngi admitwo. How na ngi command vitali na operation na kuma ndio didanya na dina so. Wow. Okay agirira. Na nda shokiri industry ni kina rubore tagwo horeria marakara hore. Tutako grevo ni. Kuga horeria marakara horeria itwa hera meya maitu horeria na wakoretwo kwa gina bara cia 2007 kiraga ya horeria marakara excuse kuba kutyo kire wega utia dire gina rungi wetagwo ngai ndungia munyaka tondu we ni we mwihoko rutio kire wega andu hawe ni rwagucokia ngatho na niguo ningia ngayo kaya wambiri kuina nyimbo iyo renda ikuringana na meciria
Vina barugi. Eh. Dimo ni okwa dimi o dire vina ogi. Lutia dire. Donhe de dimo shenge halupio. Eh. Dio lu risiguru mono na nyango kia ginya misi mono. Eh. Gina lo baru etago leke ini de gazeli. Kamuru garu yo karubiru ogwa kwa musi. Muri nyama. Na mumenye nyama jega. Noi rezimi tuo todo ya kaya gago dimoi. No moriro. Rubor etago takedricale. Rubor ingurricale. Come lo riga da tatu in resi giaga? Si giugagna, kera, sekia kumoada ni, nawandeka, we sirigiaga, edesia ragama tigana quaiga nai, diego comba, ojaure so noco. Pegai matu kona kimera tikolea danado koma na geona nambia duda waida dikora gona dururu ona damiwa igatu anyororo ekora nyandikira sikia kumwathani na wandika we sirigiaga ire siaraga matigana kwa iganai dige gukoba ujaure gicionoko. Wow, rero rubo gushero rwatumire witike Peterson njega ndinga ndwetaga hedio sorry ndinga hedio tena ndwetaga Peterson njega noyo niyo identity ya Peterson ginyomo thi ugigweta Peterson njega ndumo ni ure waciringianga exactly riu ni ruo rwa gwikirie mbere uguo ni ruo rwa ndeithie ginya kugia ritwa na rugicenjia muturire onoko no gacoka rio gicoka thi na ke miederie rwa coka thi ni rwa ndigire ngumo na ritwa tondu ngikuwe ya tari tuingi no ndo to ono tajui tutai tuona na heo namba ya kugurire ngwire jitako Peterson njega waciringianga no ginya ugira guthikiriria you know you called me in 2018 na wajira ugu no ginya giariritire no ginya kugu wari celebrity in a way even after 10 years no you curia wa shokirio gicoka elda maravido wa ile rubu kana athire ku riu hau ni hori ngu horo eh daina siringi dia doni ni dia doni music ni ashoka thi Nida gikire muno muno tondu rwimbo runo rwana cokathi umenye gura cokathi nya muhuko ni gucokagathi Nida cokire thi muno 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 ona ginya arata ginya arata mathia mehirete mathirite ori urathi cokathi arata uthio thirite mathirite mathia macokete thi wanjagia gwetha arata angi nona wanjagia gwetha arata angi ari mugutwarana tondu ari mwai nao mathia maikurekagia urerwa thiethi na twaini nginya ndu kawaida mathia maiutigaga ri utigagu ucokaga thi ugetha arata angi na ukanja ukimenya uri ugwika ni getha uri to no nginya uri before it ni taciringi ya ngari mwaka ni wa ngirigiri na imwe ri he muthuri wita gwitha wa mwangi wa kuria na ikuru njoro ni atuonagia product cia habu kuria iteithagia andu ugu ni andeithagia agatubundithia agatutwara kirathi by the way twathiaga agatuthomithia tondu ni ndari interest tondu ni ndirikanaga riria ngukwira ndarwarite hapo ni ciandeithirie ugu ni ndathire ndathiaga kirathi ngabundithio uu no ngikorwo no ni guteithika no uteithie mundu na ndawa te no ugu riria ni ndoni misk ni acoka thi ndacokirio kwi muthuri uria ngimuria ngwika atia ni ndimbeca ni njagire piu rwimbo ni cokirie thi nyinite igitire ndia akije dia kuoni vile uweka niki uragieka iko twani tani na kade ngi ita ukigia wa kamau ni muini onake na waki na akiri wiro chito afudile gi onake ni mura gigia to gukara to tani na besha niki to ti menye ne atia he muthuri wa huru kiwe ta wa bi no amuhuja
onake twari ni twafudithagio nake twari gakuruvuka andu ingi kwathi yakwa muthuri ucio eta wa mwangi ri wabi twanitanini nake no wabi tugithi Tanzania twathi Tanzania ni twathire kugeria wira ucio kudia product ucio practically odo twabita kugereria guku ni twathire kuria twathire kuciendia okay tukedia tukigira industry ni riko riko tukedagia habo ishio tuishiedia tuishiedia tukedagia na sisi tutaivia na tukiona tukiona ntoro na tuveze to kwa kwa ndio maisha maadi ya madini huo na tukigira hiyo shedagia huo ni ndio tukigira kuina tunao ndio ndaikara kwa the studio gaina no dadikiria gaiwa ndio duroga hatri na habo kwa hapo Tiana Narugo. Ona tu ni maji ya kuga katiri. Ii. Rubo la siriki yaga mudo na ya kono kutugiro tugi. Ona. Ehe. Kulia do eni diri tu wonya doeri. Ono gehe uere ga kuzira te ni ku. Diagari. Kuwira da uere. Ii. Ona. Ii. Na odu shino adura muno. Kwa sababu mwisho ajiria tini kugwira dago ili ya titene muno. Eee. Kugwira dago ili ya gina sirigiaga. Kimuna noga yudia na mahida. Ali unido wa mahida ni na time bitu ili ya temono. Eee. Unumuwa kamuwa ya tukune teknoloji. Ainiega nona nogo kwetere ya idnilisti ya adu tatuedi kana dhate. Maha tukiru na mahida. Na CD roke rari ya wega piyo. Ini mari ya na CD meka magogo na madhu kuma ainia geni. Mamu kira. Korona niwe yoyoka. Nige ya mutiga nigithina ine monene. Yani ina ginya CD ili ya mogera rako kire na shio. Mwako roli nywe mutire ya tea. Mutire ya domo ugiuga no maritua. Why? Gapu ino ya kuma CD ni totoa ki tuedia CD. Tuedia CD se haria se chokera thiri. Haria maini riri. Idio tuwe kwedia CD na cassette. Na ni se hana ta sia dira. Yasho. Na wiroche nwa huka. No, duredia unaki. Wiroche wa dira ugu wa kwedia CD isi yori. Katakati ka CD eno. Na digital. Hane ho maini idhui. Ainyesho na hawa wetari wakatene. Hane hotu wali hile. Tono nituwa le mogutu wana hida lili. Totoro wai kwedia. Nori nituwa kura titi kwedia. Ainyo the maru kamiri. Hau kapta mekiru opozi. Gata kati nika haka naka uka. Dwe ya adumu wa bagu kila. CD ya dedi ya naini ya ageni. Tokiri ete tu. Yasho kayale he teknoloji ya flash disk. Neguo kagali shire kilo flash disk. Adune matika mabi ya kuhele la CD yo kahora. Maro kali gwe furashi. Furashi ni hoara tutea. Tuturu laro kona ati ni mundu ali furashi. Adikire ya. Ande idia naki. Padire. Ane ki. Alafu ni aduni madhi ya mage kiri wakulia mudhuru wa nakulia kogi. Yes. Mage kiri wakulia. Nye ibashi yove kage tera ini. Sige kiri wakulia. Gali kote ya ura sidi ya kuyaki. Yaki. Hau ni homuini ya tera bau. Umiyo wa mahida maitu. No haya madhi ilo nabira kuina. Na tukitika kuina toto wali uraino toto wali. Faira siya ijeha. Ndewule, netuwa tigani nao ini usiyo, tuwa duwa lorile, tuti hata utuwa na maida maya, aya, idhuye tumenyerete besa. Aya maro kamati ya labia, maida maine maigua woko. Maigua woni mainaga. Yes. No idhuye tumenyerete kwedia, tukunabia. Hani otu kuhulira. Na waya maina nageza maigua woko haoli, makorero ni hida lea. Lea digital. Lea digital. Maigira nanareo. Ii. Livi kumaha kuruga tuke. Transition. Ii. Neare hedhina. Neare hedhina. Ii. Ngote kali yogo de ugatiriri ndiri mukuru na ore he hale he bena ri corona corona ni weno corona anina cd sio burika na corona gi ukada ina duka hale ruthuri ira duplicate gira ai cd aha na corona kama ratathi gi kumoya corona yokire ndada ari na cd ta girie mwa ko si ando gotire muri byo wahurira ko jure cd cia gaya kana master ia kana bara tadi ba gabeku ori wakinyire hau ii na ugithira na ukinya mwisho ii riu ri ainia ya matwana na mahinda ri makorero me merindira ini makeria gucwa cwari makorero ni digital ndi twa rogera ge ndi twa mamire twero rero akurathi no aya mari oje rogera ya sure ndi hauni ho makorero no kuri me yumithia ta sari jeroge ne ukago duplicate to cd hali ya kire hali ya tribaro de trend center to dai no dungi agi akire ii deno kora no dungi agi atiganita na cha ke ri guri gwa ku la
nida kila data kama shamani ndoni ya asa nini gundali mwa heto kwa ginya na YouTube imagine kutiri mwini watene ugega nirati na YouTube ilo na kawali hana ati subscribers ni uranyo na hindi na girie mwe ndiwa wabuwa siriki yaga na doi weku ndire kuo onajo meki nita YouTube tinie ugo nani kwa komenithia na rea watu ilo lera matika weboru wa siriki yaga matika yiku huti adu ati niko subscribe matika agerie mete lero lero ugo ikiruwa negu ikira luge na goro inalimix goro inalimix leo inaluwe obisa ajega tono nye siya tene nejuru tibisho gero lera weboru ona hale tukira watu tbt mwale vili 60p mwako lile 4k hale ya mwale igwele ile exacto kwa wako lile kulikuwa mtu obisa ihana ona ajega kwe modu mwene mweniwe mwene no na hale tura ukiri lile lile haso kile studio na deina rubo riba na dami ya nini kugeria kwa tuwana na mahida magu dei kila studio andei na riba reto gaijo nori dhe ya haya matura manya nyete matura manyu luritie matura manja ite munu munu wakiwane kwa dekiru adekiru kwa dekiru adekiru gaihe riba wega deru ine nigeza doa mwenye chukwa dekiru adekiru luga ya rahe riba reto gaijo nori dhe ya haya na dera gaia masho nore nimetua ni arathi mada thagire maundu kugaje ga ngagitaithika ga gera ngai chonorithia miario manaria kumeni ne hinya ikondu mamenye we ni worathi mamu ngai nakivugo kauga ati aya ni maugaga ati ona ingirindwo mbeca ini ndigitaithika ngai nginyiria mahinda makwa maguteithika nigo nigetha andu amakireki reto jonorithiria aya jonorithiria aya ndirire rweru na rwimbo rwega rwa YouTube rwa YouTube kugoro na video rwa na video ye ugeretie agwa rwa YouTube rwa na video geretie video rwa na video theru muno kama ya kisasa na gashoka gare record wega very clear na gare record one man gare record one man no man le wero ho lito one man ruhana ugona sema muno ndiamenya tidi dikoina maudu mara matene toka kotwa goina kisasa dakina rwa wega YouTube rate atia Peterson Jenga. Peterson Jenga. Na niko nda hawe into bracket wekele shiringi yaga. Let people know. Ah, very good. Nijikirite. Nijikitikari ulitu watoneli ulitu marani. Neo brand. Neo brand. Iii. Liboru, liwe na ginyasikiza. Wow. Kwanza kwenye ginyasikiza ili asio ya kisasa. Iii. Ili orahi inya star. Iii. 487 star. Mm-hmm. 61 hash. Iii. Iyo kwenye ni short code diri ya hudhu muno. Niyo short code diri ya hudhu. Iii. Weda wahura thimu kaigwa mudu akirwo ngai jonori thiria ya tondu guti mudu tangienda guchoni thiria ya matura ma munyenyete ndungiaga ona we ha ukinyete ndungiagire andu wa iyo na makura of course yes how do you get the cow mudu ngenda gwika oje wange bia ti ano ngari ndu besa ini ndungiteithika no imagine uri ndetwa besa ini imagine ndu ateithika matigiri kundi ngamore kani ngutheithika se wa kinita ruboro eto jonori thiria ya chokera skiza skiza ni star 487 star 61 hash okay we kiroguo uregere haria mitaboi uregere thimuine yako comeback any your comeback comeback narudu raguwa guwa asa ndirago kugo YouTube ma subscribe pio na mamenya liweria riu ndi kuona ndirauma gutangi ukondu njina tono loge tutari wi riu jukite na full force ndirauma ndo kwa nya shiringi aga ndira rwe kalimix haria guonera bio no studio guthi nyine shiringi aga riu yo bisha ya kisasa ndirwikire kuo na dina nyimbo ingi na mbere ya roro ndainire ri 2018 ile heribo dai nirwita go abu buju rorai kararu tali video dira wele video last year di de bayne last year ribaru wega na ru nirwega nirwega fi ruri wa YouTube okay wega muno makerio na no na ruruti no kawe miederie na tia de akadi go kwa goro nikuru ndio kina ruru rura rwa abjibu ni rap song na kale kare YouTube tondu riu ku ni kuobesha ile ndu waji na besha ile kali ko sioneka gatia ndu isi reke nguire no na ndu ya merole na YouTube ciambiriria guka
Kugwe nyimbo iria wainete ige kune kwa after Sirigia gano shishokere. Maoshike remix. Ii nigela kwa jamu kwa Sirigia gano kire muru okina remix. Dinoka de muru. Ala kwa gita. Dinoka de muru kekwele farudhi. Mukino ya gai diona okita tonu diona gai na higulite. Jira yako wa oligi ya wini. Ii. Nedeigwa maguta mako. Deigwa kikobegi ya kwa kebe baine. Gai ya gai wa gai niya baraliti ya ruhi ya wako waligi. Ii. Ii nigina guina muno. Wow. Na shoki ya gado ni kushere wako kwa Farodhi wa Thayo TV. Shokera skize orori gina please mwerele liwa Farodhi wa Thayo TV. Uri yonge hota kuta idia mwini. Nethuru uwe kira skiza. Na kuwele na nye. Bushu shakeshi YouTube. Especially mwini uwe watene. Nia hini tuwede te hini tuwa celebrate ile maina gawega. They're still there. Na imuwe ajire ya lieto ugema he come back jaganayo ni wikira skiza. Na kurula ya nyibo isho YouTube. Na skize ugeme kofia. Is also another way of ukinyira andu ari angi ugikofia skize yo ni gukinyira andu ari angi na igukurwe kinyira andu ingi muno makiria kogwo mishokere ani ni mesiria gesiria tiriri andu aya toni matwedete muno na medete nyimbo cia kwa ri matikinyandike wira na kunyandika wira ri mandi hage kibautu o he mweri mugima naona kana ciringi 10 he mweri mugima na nigetha anyandike wira ri hahe mucara ucio ri ni ekire skize yo very good andike thimu ine yake kuingira andike kire star 487 star aya 61 hash star 487 star 61 hash adiriri guerole ile handu hanjikire yona rikire meme kuo star 487 star 61 hash good weko huo ndio bonero watu karugabiru adimo yaku na ni ukoro udeithetie muno na ni ukoro ujoketie music ini wega na ni gukenerera uini wako leto jonorithia there you have successfully downloaded skiza tune jonorithia aya jonoritheria aya the tune with okay very good koguo riu nidarikia kugena skiza yo riu na ni dakena koguo mureri ungihurira ni ukuigwa skiza jonoritheria aya thank you very much na ni undu cio ni gutuma ndi ngai na njuge ngai akurathime amen ona ria mwiro ona mwiro riu no njugire ngai amurathime sure todo akunjikira skiza yo a ni gukena makiri undu cio ni ndiguire ainira twatigire ri ni mahai karugano makanje ri weri we ufati ukoro wi mudu ikarite wega tutide na uko kihoya hoya ugitida na uko tari ginya bia guku bia ni nyingi muno music ni na cirone kanu ndu askiza na YouTube ni uga kimana ni ndi mugeni hanata guciaro ndaciarwo ringi riu ndi ni gab ni nyaje u capture uria murathi thwara ni ugo ni guhoya mwiroreri atwikire skiza yo na ni tukena good. Thank you so much Peterson Jenga. Kore ndo magenda kwaria nawe. Kore ndo magenda gutweka kirathimo hariwe. Ndo ni mai enjoy ndo burwa shirigiaga. Kore ndo magenda guk welcome. Na namba ya thimo kugo no mahena namba ya thimo. Thank you. Thank you. Namba yako ya thimo no akiwadirio wanarogo. Nginya namba ya thimo no ile ya tene. 0722 95 96 19. All right. 0722 95 96 19. All right. Yes. Very good. Dake na muno makiri ya Peterson Jenga wa Shirigiaga. Shirigiaga ni joku menyithia murata. Eh ni mame ngani. Thank you. All right. Muradi wa Farodhi TV tumana Peterson Jenga kana Shirigiaga na ni ngurikiririe mwana we waku ngurikanie ndrai kirio kura. Ugothi hali adhimu ini yako hii nye star 25 star sorry star 250 star 22 hash negi liyo kule aliku Golden Honor Awards nina mani nominatete data best media enthusiast taitono ora jikira we na ajira yako jikiri ya kura negedha duweke mohotani hii nye star 250 star 22 hash star 250 star 22 hash gati yoko di akwa vikire 233502 233502 wana wale ikia gwe koguo niogu itio kura ili wale na kujikilia vikire kura isho shiothe shihamwe shiothe na wana wa shikira niyeri unie datu ikamuhotani kogu wikira hadwa kujikilia kura maitamaigi ugo shikira shiothe shihamwe taru ya dike igana limwe shokio die kwa Mpesa ujikilia kura udosho kuro limwega wenda safe box tulekanile dokumentisi yaku ikoro hii safe title shiaku na certificate shiaku shiothe shikirwo safe box ine iria sorry ogemia dokuhora na beno 0798
008-008-0798-008-008. Gulie na digital lock, ina shafi gire ni fireproof, ni waterproof, na mauduma agema igemono makiria, wahurana beyo ni utali. Nuku kuhete shiegie Thayo Garden School ya Konza, akoroni kufatana maafu ugoka inbox ya kwa ya 0798-008-0008-0008. Gulie rima 1.3 million cash, ulihena miyalita to, 1.4 million installment, girima gana meli wikire deposit ishugulehe na mwaka mugima, na title deed eho, na ne inclusive dhe inuadho goro. Shoku guwoka inbox, guwikiria mafu, na guwikiria link ya Thayo Gardens, Konza, na toro guwona guwikiria bishashia kuri ya Konza City, hali ya kinyete kwa ishi daliri, do shokoro limwega. Makiri ya mothe, subscribe, na ujoin utweke mumeba wa Farodhi wa Thayo TV. God bless you so much. Nikotu ilore na nagotu dhikiriria. Na neguike la mekune hagira ini ya haugatene. Umamenye, umayuoro origi. Na mwono makilia unatokema encourage hidi no maragi ya nakidugi. We to come back. Dhino wa technology. Santeni sana.